Thayo mahidene mothe. Niguo. Yes. Good morning once again. Good morning. Muthenya wa Wednesday, mweri 20, mweri wa 11, mwaka wa 2024. Ni uri arata Kamau? Arata dina aige muno. Arata ri ni ndi amwe meguku bururi-ini na angi menja wa bururi. Ona ni taguo ni ndi arata. Yes. No muthira kwaria murata wakwa na ngumuthomera muhari kana Johana 1 muhari wa 2. Ni miario yaritio ni muthure Paulo. Akaiga atiriri. Murata wakwa. Turathoma Johana 1 kamuhari ka 2. Murata wakwa. Ndakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagiriire na ukoragwo wi na ugima mwega wa mwiri amu ni njui ati roho waku ni mwega. Cokera. Murata wakwa, ndakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagiriire na ukoragwo wi na ugima mwega wa mwiri amu ni njui ati roho waku ni mwega. Ciugo icio ciatumwo no twatumirwo ni mwarimu Eston ekuria kwa mboga mwea na ne ibuku ririko ibuku ria Johana 1 kamuhari ka 2 niguo kejokere ringi. Murata wakwa, ndakuhoera ati maundu mothe makoragwo makwagiriire na ukoragwo wi na ugima mwega ugima wa mwiri amu ni njui ati roho waku ni mwega. Mothani arathime ciugo cia ketheru na rio ritwareke ria ritura rigocagwo tene na tene nigutuike guo na nigutuike guo. Amen, amen, amen. Tiri ugitunge goca tiga Ngai. Murata wakwa, uikarage nginya wina ugima mwega wa mwiri na maundu mothe makoragwo makwagiriire. Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe. Ngai ni mwega, mundu ni wocenjagia. God is good, all the time. And all the time Kamau. God is good. Mase, Mungu ni mwema na kila wakati njimi. Very good. Macokia haria mari ona emwirori nje no wacokia ati Ngai ni mwega wi kuru ona gwi kwega Ngai ndacenjagia ithuĩ andu athi ni ithuĩ tucenjagia na kugaruruka Kamau ni ukora mundu imbite ta kirima no mutigire mwega ukarigo ikainige gwathi atia ukora macinda gukuona mugakorwo na mundu mukimuramura magathĩti thutha wa kurikia magathĩti mundu ucio ndungimuona na ndumuhikire we no gathĩti umuramurire karaja nake wa meki ona neregwa uma kafuruge neregwa uma gakoi na dangi ona dangi kwariria na muruta atewira nake tondu ni athiaria na munjuga aujugo meciri agaruruka cenjia atuika mundu ungi poli githae auma mwega muno rucine waigua uma na kuria gifuru ndagikwira utonye hao nywe gacai no mugikinya matemo ni haro na muma hega ruci reke tuge mundu wa thini agicenjagia umuthi ngukorwo na mugeni itari ndakorwo nake kuma ria twambiririe inoro tukorwo na jaji mucirithania ni ndakorwo no mweri tari mwe ni ne rita ria mbere gukorwo na jaji by then ni he andu rita ndakorwo namo jaji na andu akeira andu akeira ni ngoretwo nao na andu jaji ni ngoretwo nao ko ti andu oru riu kai jaji agwikara hau ikaire na ndikana gukana matonyo maria mao no ingiondoketo ahano u matonyo mau matikahahure jaji matuacira na kihoto matituacira na emotions. Riu tukorwo na jaji David Mwangi wa igoti ria migunda no wa igoti nene rwanga rwa migunda tukeria uhoro wa macira ma migunda ni maturire muno mamwe githi ndwe mugikuyu na tiri netagekwa na mukungu kuri mundu raturira tha ici Kamau na cira wake kuma 1970 aturite igoti riu ndeto cio nicio tukorwo tukiaria na mucirithania David Mwangi na akoria ruthiomi ruru turaria turore uhoro wigie macira ma migunda mau maturite magotini ni tondu wake niki githiaga na mbere mwiroreri ni ngweterera ciuria ciaku na maoni maku kuhetukira namba itu SMS 2248 na mundu wina yaka waruta mweshimi wa nyoke wanango wa kura Lakeview amehuthira gukiuria ciuria njoroge mukira ngaithi nyingi muno kuma kuria kundu gwitwo muthure muthure ni ndikuwe kuma kuria kundu gwitwo Kabete andu acio maranjeria ngugeithie muno iyo ni raini ya riri ya Charles Gekunga wa Kariuki ndirari kuira na dinera Gekunga riu no na riu andu uria magarurukaga na reke ngwire ku dinera Gekunga ndari ku na reke ngwire ku ni inoro bururi ucio ni tuikaine muno ni Ngai andu gukena ni Ngai yathire handu atagwo Thiong'os Bushiri na ndirakirwo moka nyamuho na maranjira ngoithia muno andu aingi nega
ũngĩnengerwo mbũri mũndũ angĩthiĩ mbucĩrĩ ũngĩmũtara arĩe kanyama karĩkũ? Kahũtĩro karugwo atĩa? Igacinwo wega na gatigacame ndogo ndũthihathio aya reke tũingĩre ngathĩti-inĩ na tũbatiĩ nĩkĩĩ gĩkĩrĩirwo ũritũ ngathĩti-inĩ cierĩ. Twĩna ngathĩti ya The Standard mwĩrori na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri nĩ mũharaganu, maũndũ nĩ maharaganu, things fall apart. Gũtirĩ ndũra ũranyitĩrĩra ũrĩa ũngĩ, gũtirĩ kĩngĩorera kĩrĩa kĩngĩ bũrũri ũyũ. Nĩ ũrathiĩ wakora mũgĩthaka kandi ikagwa ciothe, House of Cards. Kandi iria ciambĩte kũgwa gũkũ Kenya nĩ atĩ counties ciothe ititũmĩirwo mbeca na county marauga nĩ mekũhinga. Wa mbere county marenda matũmĩrwo ciringi bilioni 400 iria nĩ bilioni 20 extra iria nayo treasury kũgerera minister wa kĩgĩna iwĩte ndĩrĩ nacio. Kũngĩ kandi haraganĩte nĩ gwa gĩthomo. Arutani a university nĩ magomire, arutwo rĩu maraiga atĩrĩrĩ, nĩtũgũikara gũkũ thukuru amwe maikaraga thukuru amwe nĩ mainũkire maraiga atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩu nĩtũgũkĩonania ũcamba witũ tondũ rĩrĩ tũragĩikara thukuru tegũthoma, nĩ mekuonania unrest kana nĩ mareciria kũgoma nao. Kandi ĩngĩ haraganu nĩ kandi ya ũgima wa mwĩrĩ. Ĩno kũratuĩka atĩrĩrĩ, kuma mweri mũgima kwambĩrĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA tondũ wĩtagwo SHIF. SHA nĩyo authority ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra rĩu. SHIF ndĩrahota gũteithia gũkinyĩria andũ ũgima wa mwĩrĩ na ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu andũ marathiĩ na mbere na gũthĩnĩka kũrĩa mathibitarĩ-inĩ. Rĩu nĩ ndĩrerwo haha atĩ maũndũ macio nĩ matũmĩte bũrũri woneke ta ũtarathi ũrĩa kwagĩrĩire rĩrĩ President William Ruto areharĩria gũkarĩria bũrũri mũthenya wa rũciũ, agĩtwĩra mĩaka ĩno ĩrĩa akoretwo kuo nĩ maũndũ marĩkũ ahotete gwĩtiria, nĩ maũndũ marĩkũ atoranĩtie namo, na nĩ mĩbango ĩrĩkũ enayo ya matukũ ma thutha-inĩ. No ira President hena ũndũ araugire, hena andũ aretire naysayers. Naysayers nĩ andũ matetĩkagia ũndũ wothe gwatuĩka atĩ nĩ wa maheni. Niĩ Kamau wa Kang'ethe ndirĩ naysayer. Njoroge wa Gĩthĩnji wĩ naysayer? na dire fence sitter de wa kwirorera ogwo we naysayer ndire naysayer ndikwenda gwitwo naysayer na ndikwenda gwitwo riri fence sitter ngoda kuga atiriri wanjirira undu ambe wike. Riu araugire atiriri mutieterere mutikirĩrĩrie na inyuĩ muonaga ta hatarĩ wĩra ũrarutwo matunda ma wĩra wake nĩ mũkwanjia kũmarĩa ica ikuhĩ. Na inyuĩ naysayers nĩ mũrĩconorithio mũthenya ũmwe. Ndeto icio ngĩ ciakĩrwo ritũ nĩ Daily Nation nĩ cia Moi University. Kumbe thukuru ũyũ wa Moi University to thukuru na university. Na tondũ koretwo nyũmba-inĩ cia mohoro kiuga atĩ gũtirĩ mbeca matirĩ na kĩrĩ kwĩna ungumania mũno kũu. Katarĩ mbeca irĩtwo kũhũthĩrwo ũru nĩ andũ me kũu. Mũndũ ũretwo Isaac Kosige thikĩrĩria, mũndũ ũretwo Wilson Betty thikĩrĩria, mũndũ ũretwo Egra Samoei na mũndũ ũretwo Moses Kipkurei. Na meretwo mathiĩ nyũmba-inĩ ya gũthuthuria kana ofici-inĩ cia ũthuthuria wa kĩndũ gĩtagwo atĩa ungumania mathiĩ kuo metware ofici ya Eldoret. Kumbe tũgĩthiĩ ngathĩti ya The Standard nĩ ũndũ wa mathaa Njoroge. Archbishop wa kanitha wa Catholic gũkũ Nairobi Philip Anyolo ũyũ warega ciringi milioni 5 cia mũthamaki wa bũrũri. Kumbe hĩndĩ ahetwo ngari ya milioni 4 no mũthamaki na akĩmĩrega. Ni hĩndĩ ĩrĩa akunorwo atuĩka archbishop tondũ archbishop nĩ tae mũnene mũno kanitha-inĩ wa Catholic gũkũ Kenya rĩ. Akunorwo deputy president hĩndĩ ĩyo nĩ amũheire ngari akĩmĩrega ya milioni 4 akiuga ndikwenda tondũ ndio muoroto nĩ ũrĩkũ. Rĩu ningĩ nĩ aracokire ararega milioni 5 kũratuĩka Archbishop Philip Anyolo nĩ mũndũ wĩ mũrũgamo ũĩkaine. Na nĩ ekaga atĩa ndaragia mũno. No kũ smile. Na ndegũmagira akĩaria ũndũ aragia kahora gũkerwo atirĩrĩ his smile andũ Catholic nĩ megũkena mũno haha and calm nature hide the character of a tough cleric guided by principles. Ati gukira gũkũ gwake no horerio mũingĩ rĩ ũhithaga mũndũ wĩna mĩtugo mĩega ĩna mũrũgamo mũrũrũ mũno. Ati mũrũgamo mwega principle nĩ mĩrũgamo mĩega. You have a principle. Rĩu kũragĩtuĩka nĩ mũndũ wa bata mũno ũyũ na ũguo arareganire na kĩheo kĩu rĩ kĩa ciringi milioni 5 rĩ nĩ gũgũteithia kũgĩa na ũhoro wa ateti na andũ a kanitha gũtĩana. Ona tiga ũguo kanitha nĩ gwĩcokeria gĩtĩo kĩayo tondũ hĩndĩ nayo kanitha ĩrakinyĩte handũ ĩkagĩrwo gĩtĩo ĩkagĩrwo kĩene mathabahu magathiĩ mũndũ wothe ũrĩa kũrĩa ima agaikara ha agathiĩ kũrĩa mathabahu-inĩ ona gũtuĩka harĩ o kanyoni karanjĩrire atĩrĩrĩ ningĩ no njĩra ĩngĩ ya kanitha gũcoka mũingĩ-inĩ.
tondu kanitha githe mutikio ria ciekire hindi ya campaign muingi ni rareganite na kanitha riu nigetha mokeru kuri ithuĩ ningĩ rĩ no gacira kega karakĩhũthĩrwo nĩ kanitha all in all ciondo mũru kanitha kuga atirĩrĩ angorwo nĩ kĩndũ ĩraheo rĩ gĩkaheanwo na ũtheri nanyita timahĩtia kanitha kuga atirĩrĩ angorwo nĩ wahe kĩndũ rĩ ũkahe kĩndũ kĩu na rĩrĩ andũ makamenya kĩaheanwo nĩkĩ one thank you Njoroge na to nginya ningĩ waheana kĩndũ gĩkanĩrĩrwo he tũngĩ ũngĩneana tũtekwanĩrĩrwo Toto ntuthia ukona mutungati na ndungithimo ko matheri ri nira cire kimenyeka kuria cikumite ta riu rugano rumwe na ndio kana na ruo thaa ici ndathomire hwayo umenye ndari guko ndamira uko thaa 4:30 no guo kanitha wa Catholic uracokirie mbeca riu he kiuria kiroririo ni aningige nyamu kanitha wa AIPC tondu ni mane mbeca wa idire oni megucokia turacokeria na mohoro maitũ maithaa rĩrĩa thinacara harĩa hothe ũrĩ ũmũthĩ good morning nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũgĩikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto nĩ arũmĩte kĩnina kuga atĩ no ũmenyo makiria marĩa thirikari yake makinya marĩa thirikari yake ĩratacukia na nĩ mekũgĩa na maciaro thengia ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩkorete ĩkĩmang'ethera. Akĩaria hĩndĩ ya gwĩkĩra kĩrore kwa kandarathi cia maminista ũtungati-inĩ wa mũingĩ, Ruto augĩte atĩ ica ikuhĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia nĩ mekuona ciĩranĩro iria erĩire a Kenya ikĩhinga gũkũ akĩrutĩra maminista aya mũkana akĩmera atĩ marute wĩra ona gũtarĩ na mbeca. Njenga wa Wambũi nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ igongona rĩrĩa maminista mekĩrĩte irore kandarathi ya wĩra wao wa o minista. Minista munene Musalia Mudavadi agĩkĩra kĩrore honge-inĩ igĩrĩ, rũhonge rwa ũgitĩri na rwa maũndũ ma ũiganania. President Ruto akĩoya mweke ũyũ gũkinyĩria ndũmĩrĩri kũrĩ arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia, akiuga nĩ aramenya ũrĩa areka. And I promise you, we will confound the naysayers. We will succeed. This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed. The enemies of Kenya will be put to shame. Oho nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ maminista maya akĩmera no nginya marutĩre mũingĩ wĩra na thirikari-inĩ yake gũtirĩ ciĩgwatio. There is no room, ladies and gentlemen, for excuse or delay or failure. The National Treasury will disburse available budgetary allocations on time. Lack of funds or delay in their release should not be an excuse for failure to serve citizens. Your Excellency, I can only emphasize that it will be important that as we execute our mandates, we exercise extreme humility. But whatever commitments we make, we fulfill them. Because accountability demands transparency, report back, and evaluation. Ona gũtuĩka ndatarĩirie ũrĩa maminista marĩa mararĩho marutĩte wĩra, President Ruto augĩte kandarathi nĩ ya gũthima wĩra wa o minista na o mwaka nĩ marĩgagĩrĩrwo kĩgeri-inĩ gĩa gũthima wĩra ũrĩa marutĩte. Excellence, integrity, efficiency, and consistency will be rewarded, while failure, negligence, waste, and misconduct will promptly invite corrective action. Maminista 22 nĩo mekĩrĩte kĩrore kandarathi ĩno. President William Ruto athing'ĩrĩirie atĩ ndegũtigithĩria kĩoneki kĩrĩa enakĩo gĩa bũrũri wa Kenya, akĩũria maminista thirikari-inĩ yake gũtirĩ na ciĩgwatio amu a Kenya no nginya mone maumĩrĩra ma mogarũrũku marĩa mothe aratabania makĩria rũhonge-inĩ rwa gĩthomo na ũtungata-inĩ wa ũrigiti. Ngĩribotera Inooro TV kuma Thingira wa Iregi, gĩtagwo Njenga Wambũi.
Nwega mũno Njenga wa Mbui. Ikinya rĩa kanitha wa Gatoreki rĩa gũcokia ũteithio wa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 2.8 na gĩa kũhũra njeki tabarĩra cia kanitha wa Diocese ya Nairobi iria ciahenetwo nĩ President William Ruto na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja mũthenya wa Kiumia. Rĩu nĩ rĩnyitĩtwo mbaru nĩ ahunjia a kanitha kĩũmbe o hamwe na mũingĩ makiuga atĩ mbeca icio ibatiĩ kũhũthĩrwo tabarĩra-inĩ cia ũthii wa na mbere. No rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrĩ igũrũ nĩ kana kanitha wa AIPCA kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũrĩa wahũthĩrwo ciringi mirioni 5.8 nĩ President na munini wake mũthenya wa Kiumia naguo nĩ ũgũcokia mbeca icio kũrũmĩrĩra nginyo cia kanitha wa Gatoreki. Ani Ngige wa Nyamu nĩ mwandĩki wa mohoro na niwe wĩna riboti ĩno makĩria. Makanitha ma andũ kĩũmbe nĩ mongereire mũgambo wao kũrĩ ndũmĩrĩri ya kanitha wa Gatoreki ĩrĩa ĩrutĩtwo kũhĩtũkĩra mũthikabu Philip Anyolo wa Diocese nene ya Nairobi na kuga nĩ maranyita mbaru ikinya rĩa kanitha ũcio gũcokia imanjĩka cia mbeca iria ciaheanirwo mũthenya wa Kiumia nĩ President William Ruto marĩ na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja cia mirioni 2.8 na iria ciaheanirwo kanitha-inĩ wa Catholic wa Soweto. Rũcio gũtuĩka wa gũthika andũ marwarĩte makaga ndawa na nĩ ruo rũnene mũno kuona mũndũ kana mũtongoria kana atongoria maheana mbeca kiwango kĩigana ũna gĩkĩrĩte mũcara wao. Tũkoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũtangĩteithia thĩni, kaĩ mũtangĩteithia andũ arĩa mena mathĩna, tiganai na kanitha wĩna wĩra wa kũruta na mwĩtĩkĩre tũmũrute mahĩtia na ithuĩ atongoria anyu a kĩroho na tũrenda kwĩra thirikari na andũ arĩa maroka kanitha-inĩ mwĩna thĩna wa kĩroho. Ũyũ nĩyo njĩra ĩmwe ya gũtũma kwage kũgĩa na support ya corruption. Maandĩko moigaga wega mũkombi wa kĩndũ angĩkomberwo kĩndũ nĩ mwene atuĩkaga ngombo. Ũngĩnengerwo mbeca icio wĩkĩre mũhuko ũrĩe kana ũciĩke ũndũ ũngĩ. Mbeca icio cingĩaka ndũrĩ hingo ũkaria ũũru igũrũ rĩa mũndũ. Tondũ angĩkorwo mbeca icio iraheanĩtwo na muoroto wa kwĩyendithĩrĩria, mbeca icio no icokio tondũ nĩ mbeca cina ungumania. Mũthenya wa Kiumia, munini wa President Kithure Kindiki nĩanĩrĩire kũheana ciringi mirioni 2 kũrĩ kanitha wa AIPCA Kĩrĩma mwena wa Dia kaunti ya Kirinyaga na akiuga mirioni 3 ingĩ nĩ ciaumĩte kũrĩ President na rĩu ndereti ĩrĩa ĩrĩho nĩ kana kanitha ũcio nĩ ũkũrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũroywo nĩ makanitha wa kũregana na mbeca icio. Nyumba ya Father pale wa Naisanda sawa, utakuja kuniona Monday ama Tuesday, takutafutia shilingi milioni 5. Mimi nimetumwa na sadaka ya rais ya shilingi milioni 5. Icio bia maratora kanitha-inĩ cia mwĩganithio, bia icio nĩ cia mwĩganithio, icio ti bia ona cingĩokerwo andũ na hanini, icio nĩ bia cia kwenda kwĩgwĩtũgĩria. Tondũ ngombo rĩ ndĩrĩ yaroga mũmĩathi. Number 1 as a priest gũtirĩ hĩndĩ ũngĩikio mbeca mũhuko ũcoke ũhũre thirikari. Atongoria a makanitha rĩu makĩonekana kũnyitanĩra na mũingĩ na gũkorwo marĩ na kayũ kao igũrũ rĩgiĩ kũhinyĩrĩrio na kwaga gũthikĩrĩrio nĩ thirikari. Rĩrĩ kanitha ikoretwo ikĩhe ateti na atongoria mweke wa gũthiĩ na mbere kũhenia mũingĩ. Thutha wa atongoria a makanitha ũndũ ũmwe na mũingĩ gũkorwo makĩheana mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa matarathiĩ wega gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu nĩ rĩtana rĩa thirikari gũthingatithia maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũthii wa na mbere na ũkũria wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Nwega mũno Ani Ngige wa Nyamu. Aikari a Soweto Kayole gũkũ Nairobi rĩu marenda mũhothi ũrĩa kanitha wa Gatoreki ya Nairobi ũraregire cihũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao, makiuga atĩ nĩ kĩeha kuona atĩ mũhothi ta ũcio ũroretio kanitha-inĩ rĩrĩ barabara ona iria irigicĩirie kanitha nĩ ithũkangĩte. Marauga atĩ thirikari ibatiĩ kũhũthĩra mbeca icio kũmakĩra thutha wa kũmamomorera nyũmba ciao makĩeherio hũgũrũ-inĩ cia njũĩ cia gũkũ Nairobi. Nduta Wabuthia nĩ mwandĩki wa mohoro na rĩna ũhoro ũcio makĩria. Mũcango wa ciringi mirioni 2.8 ũrĩa ũratigĩirwo kanitha-inĩ wa Gathoreki mwena wa Soweto nĩ President na Governor wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ũtumũrĩte mawoni ngũrani makĩria harĩ aikari a mwena ũyũ, makĩria thutha wa mũthikabu wa kanitha wa Gathoreki Diocese ya Nairobi gũcirega na gũcicokia kũrĩ erĩ acio. So kama hiyo balance yenye imebaki anasema watupatie tu saa hapa hivi. Aikari a Soweto nĩ matarĩirie mĩtangĩko yao ta gũthũkanga gwa barabara ciao o hamwe na kwaga mawĩra,
makiuga mbeca ici ibatie kuhuthika gutungata muingi handu ha mihothi. Ruto alifika ground. Kitu iko aliona barabara. Tunakata ushuru daily, barabara atengenezi. Yeye mwenyewe aliconvince barabara ni mbaya. Kama sisi vijana, watu tutafutie kazi, hata sisi tupate kazi, at least tukweko kama wezetu, tajiri wezetu. Tuache kuhangaika kwa hii mtaa. Aikari aya aria mwao meriga kumomorerwo cikaro ciao ni thirikari makirikana ciakitwo hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ cia Nairobi, no marenda mbeca ici ihũthĩrwo kũmakĩra wĩikaro. Tulala nje, tulala nje fendio. Hata watoto nje. Nyumba ushabomoa. Nyumba. Alikuja zikabomolewa zote. Mimi nitaenda wapi? Kazi yangu tu ni omba mpaka lini? Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Nduta wa Buthia. Nĩwega mũno mũndũ wa Buthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na tũkĩrĩkie oro hanini tũgĩcokereria na ũhoro wa mũthenya wa ira, mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa arũme, na kũratika arũme aingĩ nĩ mahũthagio nginya nĩ airĩtu rĩrĩa maramauha. Icio nĩ imwe cia marĩa marĩ rũgano-inĩ tũraharĩrĩrio nĩ mũndũ ũgĩtwo Ken Macharia. Twacokereria kĩtombe tũikĩrie. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithuĩ. Muthenya wa ira ari muthenya wa gũkũngũĩra arume othe thĩinĩ wa thĩ. Arume arĩa makoragwo na mawathe nĩ maratarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera, kuona atĩ andũ angĩ matimonaga ta marĩ na ũhoti ta arĩa araihu kũmakĩra na arĩa matarĩ na mawathe. Arume aya maugĩte atĩ nĩ mahũthagio nginyagia nĩ airĩtu rĩrĩa maramauha, na rĩmwe maigagĩrwo igeranio cia maũndũ matangĩhota nĩ ũndũ wa mawathe mao, ta kũigĩrĩrwo kĩndũ handũ haraihu, maremwo nĩ gũgĩkinyĩra na moko mao magathekererwo gatagatĩ ka moritũ mangĩ. Marĩtwa mohoro gwĩtwo Ken Macharia nĩwe harĩrĩirie riboti ĩno. Tariki 19 o mwaka thĩinĩ wa thĩ ũkoragwo ũrĩ mũthenya wa mwanya kũrĩ arũme othe, kuona maririkanagwo nĩ kĩo kĩao mawĩra-inĩ, metungumania na itemi rĩao bũrũri-inĩ o hamwe na bamĩrĩ-inĩ ciao. No arũme arĩa marĩ na mawathe o hamwe na arĩa akuhĩ nĩ matarĩirie atĩ mageragĩra moritũ maingĩ gũkĩra arũme arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ. Ithuĩ tukoragwo kana andũ arĩa mena wathe makoragwo makuĩtwo tarĩ kĩndũ, yani tita mũndũ we akoragwo igĩtwo tarĩ kĩndũ kĩa mwanya, atĩ ũgakora okorwo nĩ mũgũnda ũkĩgayo we ndataragwo ta mũndũ harĩ igai-inĩ rĩu. Ũmwe wa arĩa twaranĩirie nao nĩ Joel Mwangi, ũrĩa ena wathe wa ũkuhĩ, agĩtarĩria mamwe ma mathĩna ageragĩra nĩ kwaga gũkinyĩra indo, kuona ona thukuru matikinyagĩra itĩ iria cithondeketwo. Furnitures, desks, hiyo ni shida. Zimetengenezwa zikiwa juu, so the short people kukalia inakuwa ni shida. Shelves ni huko juu, lazima utafute mtu wa kutolea. When it comes to households, lazima zitengenezwe mahali utafikia, milango, shelves bado. As short people, when it comes to dating, bado ni shida. People really make fun of you. Msichana anaona kaa wako na mtoto, kuchekelewa na marafiki zake. Tucokete tukaria na ũmwe wao ũrĩa ena wathe wa ngothi wa albinism, nake agĩtarĩria kwaga wĩra nĩ imwe ya moritũ marĩa ageragĩra, kũnyũrũrio ta atarĩ na ũhoti wa gwĩka ũndũ na gwĩtwo marĩtwa ma kũhũthio. Unapotafuta ajira kama mtu ambaye ako na ulemavu wa ngozi, inakuwa ni changamoto kupata zile ajira ama kupata ile ajira, kuajiriwa, kwa sababu kitu cha kwanza mtu anaangalia your disability, haangalii your capability, kitu ambacho unaweza kifanya. Anaangalia ulemavu wako, anaona ya kwamba wewe ni mtu ambaye uko na ulemavu, hauwezi fanya chochote. Ore muthenya wa gũkũngũĩra arume othe thĩinĩ wa thĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, arume arĩa mena mawathe nĩ matarĩirie imwe ya igĩrĩko iria mageragĩra, kuona ona amwe ao matirĩ nginya na family. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtagwo Ken Macharia.
na nĩ wega mũno Ken Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, riboti ĩrĩa yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩrĩa thinacara mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra ona ciĩhanda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uga waku. We mũndũrũme ũranjĩrorera nĩ ũrandĩkĩirwo ka message hihi kana kwĩrwo ũgĩe na mũthenya mwega, mũthenya wa ira wa gũkũngũĩra arũme othe thĩinĩ wa thĩ, kana no kwĩrwo ũrerirwo gũtirĩ kĩna. Ucio nĩ maũndũ marĩa makoraga arume na maũritũ nĩ maingĩ mũno kũrĩ arume. Mũthenya ũcio ũkoragwo rĩ mweri 19 mweri wa 11 kũngũagĩra arume thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ gwĩtwo Joy Mugati mũgeithĩka mũno kũrĩa Mwea, Renz waku tusigeithĩka mũno mũbira wĩkũ kwambĩrĩria gũcokereria weekend kũgũndũka make. Mũndũ gwĩtwo Renz wa Kutus, Mwalimu Eston nĩ gũkoretwo watwandĩkĩra mũhari. Mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, Naftali Karimi wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo thĩ kageithĩka mũno, na ndakuona ũrĩa ũranjĩra kĩmwana gwĩtagwo Dave nĩkĩra rĩu nĩ mũndũrũme, thengio mũno na mwĩre karibu sana. Na nĩndakuona ũraiga aracũthia, we no gũcũthia aracũthia tondũ akĩrĩ kũrĩa karumu-inĩ kũrĩa kadrum agĩtungatwo. Dr. Paul Kifisho geithĩka mũno na ũgethire mũndũ gwĩtwo Mr 50 plus Kĩhoro, Paul Kĩhoro ũrĩa ndacoka kũmuona harĩa YouTube. Rekethi harĩa YouTube page itũ ya Inoro TV tondũ twĩ hau live, na ndĩronire andũ acio nĩmendaga gũikara makĩroragwo, andũ a YouTube mũtirĩ itherũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Dave wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Pretoria kũu mwĩ sawa. Joyfrey Githĩnji geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtwo Jubail Saudi Arabia, ũraigĩra wahũrwo mamu wanyu. Baba Joyce ũranjĩrĩtwo Baba Joyce na Steven marĩ Thĩka Kĩganjo, na kandata gaku getagwo Alia ũraiga good show. Daniel Wainaina wa Ndarwa geithĩka mũno, ũraiga wĩtagwo Daniel Ndarwa o ũguo tu. Gĩthambo the mango farmer ũraiga Njoroge geithĩka mwena Kamau. Mũndũ gwĩtwo Richard Mugo wĩ kũndũ gwĩtagwo Machakos geithĩka mũno kũu mwena ũcio. Teresia 84 Mwangi geithĩka mũno, ũraiga Njoroge good morning from Nyandarua Mũrũngarũ, salimia familia ya Mwende na ya kwetu njĩtagwo wa Ngari. Haya, mũndũ ũngĩ haha aranjĩra etagwo Ng'ang'a wa Waime, good morning wĩ kũndũ gwĩtagwo Lakewood Washington. Mũndũ gwĩtwo Caleb Shao geithĩka mũno, ũranjĩra unatakia your mom good day kũrĩa Naikuru Lanet. Lanet nĩ kũndũ ngũmenya mũno. Ya mũico kana igĩrĩ nĩgetha negere Kamau nĩ ndakorwo ndakwĩra mũndũ mwĩtwo Paul Kĩhoro Mr 50 plus ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Thĩka Landless, no igogeithirio Kamau na Abunuasi. Wandĩka harĩa kũgerera YouTube page ya Inoro TV. Ririkana twĩ harĩa live, no ũthiĩ ho na ũkandĩka message yaku na tũkorwo tũkĩmĩthoma na nĩtũmĩconsideraga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ na mbere ya tabarĩra ĩno itũ ya rũcinĩ, nĩgetha onawe ũkaiguaga atĩ wĩ part and parcel ya Inoro rũcinĩ. Kamau reke nyambe nginyie hau, ũngĩhota kũnjokeria ũkĩrĩkĩrĩria rĩ sawa. No hinya ngũcokerie tondũ ngĩrĩkĩrĩria tũgũthiĩ ngathĩti-inĩ. Nĩndamenya kaũrĩ kana mwacira na mace. Tũgũcira mũno na tũkarĩkanĩra, na by the way niĩ ndĩrakũngũĩirwo ira. Ndĩ mũkũngũĩra gwakwa. Niĩ ndikũhenania. Niĩ gwakwa rĩ mũkũngũĩre na nĩ wega. Aya, no kono kũigĩrwo nĩ njigĩirwo hi rĩngĩ Friday. Tokorwo Kĩnyumo wa Gĩcũgũma rĩ nĩ aratũgeithia rũcinĩ na arauga twĩna eroreri aingĩ mũno wa rũcinĩ makenagio nĩ tabarĩra ĩno. Fans kũrĩa bũrũri wa Azerbaijan. Tuna andũ maratuona me Azerbaijan na Tanzania. Gabriel Wagura wa North Carolina, Struri fan wa Inoro rũcinĩ atwĩroragĩra ngari-inĩ mũciĩ na wabici. Thengio mũno Charles Wagura nĩ wageithio nĩ Senator Kĩnyumo wa Gĩcũgũma na ndarĩ na ũru, na arĩa othe matwĩroragĩra marĩ kũrĩa bũrũri wa Tanzania ona bũrũri wa Azerbaijan. Tanzania rĩrenda gũteithua Kamau. Nĩkĩ qualify gũthiĩ African Nations Cup na ithuĩ nĩ tũragũthirwo megũtũrumia mpira nyie. Aya thiĩ na mbere. Aya tigana nao. Nĩgwethaga gweta Tanzania. Mũndũ ũcio ũngĩ gũtũgeithia rũcinĩ nĩ Gabriel Ithũmbĩ ũrĩa wa kũrĩa Ndaragwa, the governance expert. Aranjĩra atĩrĩrĩ tũkorwo na mũthenya mwega na mahinda mega tũkĩmuramura magathĩti na geithia Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndageithĩka. Wakarura mwari wa Nyũtũ nĩ ndamuona. Nĩ wamuona? Wakarura wa Nyũtũ aranjĩrire endete magathĩti na nĩ mamũkenagia mũno. Thank you very much our sister. Ucio nĩ witũ. Nĩ witũ ucio pio. Mũndũ gwĩtwo Boniface Gĩkandi na Kimani wa Gacĩhĩ othe nĩ makũgeithia rũcinĩ na mageithia mwĩroreri. Mimi ni fan wenu sana wa Inoro. Kindly nitumie mahali mumesoma leo. Zipora nĩguo arenda. Twathoma kũmũthĩ. Reke njokio message-inĩ ĩyo twathoma tũgũtũmĩrwo nĩ Mwarimu Eston. Johana 1 Kamuhari Kaigĩrĩ. Johana 1 Kamuhari Kaigĩrĩ. John 1:2. Aya John niwe Johana. Nini? Ndiyo Bible mũno. Nego mũtũmĩra aretwo Zipora.
Huyo mwingine ambaye ametuma message saa hii anaitwa MC Majipia kutoka Eldoret City. Arauga gatare hinya kanyuaga muju. Na none kanyotokaga. Na keguoya keinukaga mucii. Keinukeire nyina. Na guoya muingi wekaga atia? Uturagio kia mucii. Haya. Niko gutare thitima. Nairobi area engineer Karaja ari Kimana ni akugeithia no ageitheka na Mr Gashago wa Nairobi area thitima gutare ni ngeithi maratuma cia rucini na andu akore ya Komarok mheshimiwa wanyu mtumishi ni amugeithia na mukiriririo ro uguo kwena wira araruta. Dr. Paul Kefisha njira atiriri turikane ndeto yake itagwo Prudence geithika muno no wathikano ni baba wanyu na mundu gwitwo Jimmy aranjira atiriri hena andu maratugeithia kuma kundu gwitagwo Godi mayera kuria Naivasha na rakega mundu ucio gwitwo Mwangi kihiko Mwangi kuma ku Godi ri arahurirwo waruka mwarimu Mwangi fundi Gikuyu wa Upendo Timbayard mwendia mama maige na munyeki na arimi othe a Godi ta guku kuma gucio ni Jimmy mundu gwitwo Jimmy uyu witu no na Jimmy yes thank you ne woya itakuhete ndona ndukuhe ndamenya ndarega kwiyoera thikũ ici turerwo the violent take it by force wira ito gucokerera ngathĩti. Good morning. Jorogani twacoka rera-ini nigetha tumuramure ngathĩti na tugicokaga ya ngeithi cia Karaja wa golf kuria Miga. Karaja wa golf kuria Miga na Karaja ndina bata muno nawe nigugucaria nigetha tucire kaundu ka golf na aria mugikona ku Miga mageithike muno. Ngeithi icio ingĩ ni cia investors ndakuria ndina investors maumite America meguko ciumia igĩrĩ ni niĩ ndĩra coordinate maundu mao. Tukwira cokie ndio iracokia ona ndio acio turari na kuria kafeteira investors afata muno maumite kuria US endia kuria makinya ukuru makanjetha riu ndimaigite wega muno ta wei ni manjiria ngikugeithia ndiramanirira maritwa no ndireciria me hakuhi na kuria Jeremy Damaris aikaraga Birmingham Alabama na Jeremy Damaris kigeithike rucini guku geithika kwanyu ni utuko Jeremy Damaris geithika Jeremy maitho mari othimo-ini Jeremy na akihota kugeithire Charles wangu ndio alikumana cio na reke turekeria na ona katika ni hanini no alikana jamba tu koragwo ku wa citizen itagwo Ayub Abdikadir ena ku ni aratu asa ni aratuthikiriria Ayub Abdikadir salimika sana Ayub Abdikadir twageithika muno mundu witwa Ayub twageithika muno Ayub tigire ngathĩti irathira things fall apart ati maundu ni maharagana kuri ngathi gutire kiranyitirira kiria kingi ni ta kandi uria ihurunjukaga Njoroge wa githĩnjĩro ucio president William Ruto ni akariria bururi bunge-ini kuria bunge ciari atwire atoranĩtie nginya ha mĩaka ĩno ĩrĩ na mĩbango ĩrĩa enayo mamwe maundu maria president ang'ethanĩire namo na gukora mamurigithĩtio na nĩatia kurora na kuri ni ati kuria county-ini gutire na mbeca county irorete kuhingwo ciugite ciarega kurihwo mbeca kana gutumirwo mbeca kahinda ka mweri umwe ukite cikuhinga mitaratara na mibango yothe ya wira githomo ni giathukanire wa githĩnji githomo kia university lecturers kana arutani ni magomire haya uhoro wegie arutwo kuheo mbeca cia guthoma ni wathukanire githomo gia CBC ona kio no muraigwa mathina maria kinamo koguo ruhonge rwa githomo ni ruthukanu haya riu noigwa riu tungihetie andu tutithithia andu akuria county ri manye health ni koragwo devolved kana mbeca toragwo kana ugima wa mwiri urugamairwo ni county riu gitakijire uria kuhana chief hana tha ici nocoke andu a county makorwo matiri na mbeca na turaigwa nginya matiri marihwo mishara andu a county matiri marihwo mishara ona niguo deputy governor wa county ya Machakos Francis Mwangangi aroiga meri 3 ithirite matirihite andu mishara governor ga mbeca ri ekuruta ko dawa cia thibitari umenye in the counties kurachika atiriri to county page 4 ugithie page 4 ya ngathĩti ĩno nĩ ũkuona ũhoro ũcio gĩtario gwatika atiriri county ri
in the counties, employees have not been paid for months. Matrihetwo na oigwe ino ni haro gatagati kariri na tugithia gatheti na tugukora uhoro ucio ping pong kana guikaniria kenguru mwane nao kengetho mwane nao ni gatagati ga thirikari ya National Assembly na Senate tondu wa ciringi bilioni 20 iria abunge marenda ni marenda mbeca icio te maciuthire gwaka barabara abunge muhaha andu ambe baiganie cio cia NGCDF one undu ucio ungi Njoroge wa Githinji turero haha ni ati thaici devolution is muno. Devolution is at its lowest tondu gutire mbeca riu kiria mareka amwe magavana ri ni gukomba marakomba ku commercial banks sigakona interest ya iguru ikarihwo na ingi nyingi kogo ni thiri ungi wongerera ni tucoka ku ugima wa mwiri murekire maundu ihenya muroka mureheria NHIF murarehe chief na ndiregwa inyue ni thirikari muri ta bururi maratuigua mutebangite wega riu eno eretwo chief ri ni remire tariu umenye ona ni mambite makona atiriri matihariirie wega tondu mari mamianjie April ikereka gutingiotekeka igitoro July ikereka ndingiotekeka igitoro October koguo no monete maundu maya atiriri nyamu ino tondu turamitengeria kana kumipushire mahinda matikinyanirie na mitaratara ya kumiitire ati mikinyanirie one na imwe ya mitaratara yo ni mitambo tondu ni njira ya kimitambo githitiguo thibitari mwitire na utungata ucio tariu level 2 kuingi ungithi gutire ginya internet ukwirite mundu ati athie level 2 nigetha aheo itarifaro nigetha ukiambatite na rugongori na kugutire ginya internet igucoka ateithike atia no nyende kuga kaundu na mugekira thini wa TikTok murimu ndui level 1 ndui level 2 ndui level 3 murimu ndui level 4 ni ndu murimu woka mwiri ni woka na murwaru arenda kurigitwo uri orugamirire kanjo ya magavana etagwo Ahmed Abdullahi. Aroiga atia Governor Ahmed Abdullahi. The counties will shut down operations in the next 30 days should the two houses of parliament fail to agree on the amount to be disbursed to the 47 devolved units. Riwa ria rathana rithwe maita 30 county no kuhingo cikahingwo. Haya, niki kirarehe thina. The National Assembly and the Senate are currently in a raging standoff over the shareable revenue for the counties. Makauga atiriri, senators want the counties to be given 400 billion, while the members of the National Assembly have proposed 380 billion. Nego kwera twathie page ingi kana mbeca icio ciekuo kana itire kuo. Haya, kioria, Minister wa Kigena Ogwetwo John Mbadi arauga atiriri. Mr. Mbadi, haukianda fio Mbadi, also told the governors that the government has no money to give the 400 billion. Agacoka kauga atiriri, na ni maheni, aria riu atiga kuhenania. Ati thirikari nene ndire na thiri wa makaunti. Arerirwo ni county ni council of governors we muthuri githeti nduranairwo gitegeke na turona nginya mbue ni ciingiha tiga kwaria one aratindo nyitete ruthia arerirwo muthuri tiga kwaria maheni gutire mbeca mutunete inyue mwena mathire maingi muno ma county tuthie page heno ndoge haha bado sawa ndi na haraka tondu President William Ruto muthenya wa ira ni aratongorira igongona ria maabitha a thirikari gwikira kirore uhoro wigi uruti wa wira ni araugire atiriri bururi uyu wina andu aretire naysayers andu aria matari undu metekagia wake naysayers aremerire atiriri horera inyue naysayers are you a naysayer? No, I'm not a naysayer. Riu angekorwo karanja ni naysayer muhorere mweterere mumuhe time mumuhe time ni akudeliver ni akuhingia maundu maya amwereire tondu maundu maya mamwe ni kahora otherwise kuguru gwa bururi no kurathunguka gutirugamite atocio maraiga ati ndangehota na ndangehota guthondeka tondu riga atiriri thirikari igire cikoretwo mbere yake ri ni iremetwo ni guthondeka mutaratara wa ugima wa mwiri ukinyire mundu wothe na akaiga wende kuremwo na ni ahaririirie gutigirira ati ni atwara bururi uyu haria we endaga one tuthie page 6 na thegio Jeremy Damaris ni wacira kuma Birmingham page 6 minister wa Kigena John Mbadi ni woyo riu haherumite keni muthuri nona nginya mutono ihura mbue mbue nginya nderu tamakaki hewe ndarari na mbue ici we mwiro ti muhuthu Njoroge kibeti gia bururi ti kihuthu riu John Mbadi arauga inyue tutire na mbicio murenda bilioni icio kiba mukuiganira na 380 tigana ina magana mana tondu ona 380 ici kuona ti undu muhuthu tareke njoke hanini thutha page 5 na page 4 na nduka imeweho guthomera uri araigire atiriri governors should just accept that 380 billion this financial year once we work out
ways of enhancing figures next year. I would love to give counties more money, but I am strained. Our economy just cannot support it for now. This financial year is already in a mess. Let us be realistic. There is no point in promising something that the economy cannot support for now. Tamenya ndeto icio cie page 4 no cio cie page 6. No gwa cokerete kai mwandiki na akediteha. Gucia ni rugano ruracaragirwo kuongerwo othuro ruri no ritu muno. Tondu riri county Kamaure wa mbere thirikari no kiria igira ni kurugamirira ni kurora hondo itagwo gatiba. Na uhoro wa gatiba ri go protect the constitution ni go protect the 47 devolved units. Ne kogitera devolution wathani wa matura na muthuri uyu John Badi atige kuingira gikundine gia kwaria maheni. Tene arari mwaria ma riu ingira thirikari ni atuika mundu wa kwaria maheni. Ni anyitana na ahenania na hiurania. Riu na neranto baru ni abunge tiganu wa senators tondu he mbunge wa Kitui Central gwetwo David Makari Mulu. Nego muona nayo igucira ucio. Araiga atiriri ni member wa mediation committee tondu kora thondekirwo committee ya 18. Maiga 9 kuma miena yeri. Mwena wa senate na mwena wa itagwate mwena wa bunge na senate. Bunge cieri maciririre tondu araigire atiriri araba kurumia Raila Odinga raiga gatiriri ati mbeca ile ati gutikanengero mbeca ile gutari niguo Raila atiriri Raila ni urakiuga ati ni devolution iraninwo ni urauga ati mbeca ine no gwe county no muthuri ti Raila nduratura mbeca ile ko ne county ikuma ku. Raila can say what he wants, but he's not telling us where the money he wants us to give the county will come from. Uhoro riha kogo abugene mara support minister wake gena tor maraiga atire we all agree that the counties need more money, but where do we get the money from? No waziri wake gena ri atige kwaria maheni atige kuga ati thirikari ndi na thiri wa county thiri we ho na ne kuringana na council of government. Takejoria kama ukioria kajama governor riga gutire mbeca tondu nditumirwo iria extra 20 billion ire kana ni tondu kana isi thiri itado ne cia mwaka uyu ri wa kiria thire uria thirikari nene inaguo wa makaunti ne munene muno isi thiri itare matumirwo kana bado hati kindu monete marakiwa mekuhinga county no menyeru kwanja ni watho ni waritirwo muritu muno county irongania mbeca no itingihũthĩra na itingĩrĩha nginya andũ ayo arĩa marongania mbeca cia baguka Nairobi imagine andũ arĩa account maratwĩrorera haha maratũmwo mathi makonganie mbeca na kũrĩa nja andũ a revenue muketie nginya mbia cia parking na gwaku gũtirĩ gĩa kũrĩa andũ ũngĩhutio na teni ndĩna maigano na ndiko magweta marĩtwa mahoete ũteithio tondu matirĩhĩtwo mũcara thirikari nene nĩtige kwaria maheni ndinete county bia njoroge tuthie reke twarie kama tugucoka kwaria ma itiguo na twaragia ma ona tene ni ngire mwaria ma wandu mande wa revenue thi ngakore mundu uraka handu mundu wina kamwaka araka handu mundu ucio araka kamwaka handu Muraga ni araka nyumba nene muno utawara Murage Muraga jimuradia na flati nene muno haya uthi ukore Murage na ndiga niguo kuri Murage wetikire tuhuthire wita example Murage akorwo ni arihite county maundu mothe no heka nenda kuongerera kanyumba ka mundu wa wira na hau mundu wa county ni amukora mwira riu ka korongerera ri ni ndu arihire riu ukwenda tuge ati haha riu mundu wa county to ndari mushahara gwake gutire gwake ni kurarire gwake maundu make ni marugamu ni ekurega kuya kanyamu ekuya kiria kuneo na mundu ucio ti bishop ate ni agucokia kiria kuneo we kama ndenda unjire na turarie turi ta andu no uthie kuria ti theru onengerwo mbeca casio twarire county na gwaku gutire gya kuria nigo tikethi uguo njoroge tuthie page 7 abunge marerirwo gutire guthie Mombasa na ndege muguthi na SGR na matigathina ria ya ngiri 12 tondu ina goro gukira meguthie neria andu maikaraga thi makanyitithania maru makahutania very good muguthie na ya raithi bio Mombasa agoro niyo no ngoro niyo ya ngiri 12 ne mathie na ndege tondu gutire na mbeca bururi uyu na kwena mathako me Mombasa ma bururi manana ma East Africa nginya speaker wa bunge Wetangula arugire onake guthi na mugithi atiriri tutire na mbia cia guitanga ati mwerwo ndege muguthie Mombasa na SGR na muguthi nere ya ngiri 1 yes kuraro atiriri I invite you members kama ne speaker I invite you members taiga gore kugatia ne damwita to go to Mombasa for the friendly games of the East African Games where parliamentarians of 8 African countries will be. Tuthie Mombasa kuria gwakorwo na mathako ma bunge cia mabũrũri ma Africa irathĩro mabũrũri mothe manana. Inyue you and your speaker including me hamwe na niĩ will travel by SGR tugathie Mombasa na mugithi. Organize with the clerk of the office to indicate when you want to travel. Aliana karani wa bunge
omwere nä rä kwenda gå thiä å tå mä rwo tigiti thimå-inä. Yes, magathi othe 349 angorwo nä megwä tä kä ra gå thiä na nä mekå rä hä rwo na megå korwo Mombasa thikå cigana kuma mweri 6 Disemba nginya mweri 18. Matigå tå thå kä ria thigå kå marathi mweri cigana Disemba 6 nginya 18 wiki igä rä megå korwo Mombasa. Nona rä u Jamhuri nä guo ndendaga gå thiä Mombasa. Rä u nä ndie ndigä thiä handå aya marä aca ndå gathi mwena å rä a marä angä korwo marathi Mombasa no ikå rå ke South Coast nä kuo Diani kana wambate Kilifi. Tondå ndingĩenda niĩ handũ ngũhũrwo mbica nao. Niĩ ndingĩenda handũ ngũhũrwo mbica na andũ acio. Tũthiĩ page 8 Njoroge wa Gĩthĩnji. Na rĩu gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ rĩ, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, Deputy President wa gũthurwo nĩ mũingĩ, timu yake nĩ ĩraigĩirwo mũtego na nĩ ĩraũmenyire. Na mũtego ũrĩa maraigĩirwo rĩ, ũrarĩ mũtego wa kũgaya kĩrĩma maita merĩ, kũgĩe na east na west. Maragĩirwo mũtego wa rĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji korwo nĩ ũnjũrĩtie, marumie kĩndĩkĩ. Marumia kĩndĩkĩ rĩ, kĩrĩma kĩgayũkane. Rĩu marohĩga maramenya, rĩu matirahũra kĩndĩkĩ. Makirĩte ki mĩguĩ yao ndĩrerekerio gwĩ kĩndĩkĩ. Mĩguĩ yao ĩrerekerio kũrĩ rĩrĩ ũrĩa watongoririe ũhoro wa Gachagua kũingatwo. Kĩndĩkĩ ti mũru na ndarĩ na mahĩtia. Let us leave our son to enjoy his life as the appointed deputy president. Reke tũtigane na kĩndĩkĩ tondũ kĩndĩkĩ ndarĩ na mahĩtia nĩ gĩtĩ aheirwo. Ũrĩa watongoririe rĩ. While we support our Gachagua, who is the elected deputy president. Nĩndakũrire kwĩna erĩ wa kwamũrwo no wa gũthurwo. Gachagua nĩ wa gũthurwo, kĩndĩkĩ nĩ wa kwamũrwo. We will not interfere with kĩndĩkĩ. Tutikuria kĩndĩkĩ ciũria. Kĩndĩkĩ tũkũreka arute wĩra ũrĩa araheirwo. And in fact we should should he start getting sidelined, we will defend him. Tiga ũguo, even if Kĩndĩkĩ called us to a consultative meeting as Mount Kenya leaders, we will go. Yes, Kĩndĩkĩ angĩta atongoria kuma kĩrĩma-inĩ, ona arĩa me mwena wa Gachagua nĩ megũthiĩ. Professor heo gĩtĩo tondũ nĩ kwamũrwo aramũrirwo. Our issue is not with Kĩndĩkĩ. Nĩ mũmwamũri. He is a nice man and a committed leader. Kĩndĩkĩ nĩ mũndũ mwega mũno, nĩ mũtongoria wĩrutĩire. No ũrĩa ũramwamũrire rĩ, ũcio nĩwe twĩna thĩna nake. Our issue is exclusively with those using him to divide and in a divide and rule plot. Andũ othe a mwena wa Gachagua rĩ, matirahũra Kĩndĩkĩ. Na ũrĩa nĩ mũgĩ. Ũyũ Professor Kagwanja. Araugire atĩa Kagwanja? Kagwanja nĩ mũndũ ũkagia maitho haraihu mũno. Arauga atĩrĩrĩ, this is the east that State House strategists want to annex for their 2027 agenda. For the Gachagua camp to attack Kĩndĩkĩ would mean helping State House succeed. Haya, thikĩrĩria president rĩ, aikĩtie maitho make mwena wa itherero rĩa kĩrĩma. Nĩyo east. Athi itherero rĩa kĩrĩma rĩ, mũngĩmĩataki rĩ, nĩ arĩa nĩ maga support president tondũ nĩ amanĩire gĩtĩ. Na nĩ mũndũ wa? Na nĩ mũndũ wao. Wao. Koguo rĩ gĩkũyũ gĩtigwo kĩrĩ kĩ? Rĩu mũgũtigwo tuo west. West ti kwa gĩkũyũ rĩu. President angĩmuramura east rĩ. Acoke arumuramure kũngĩ rĩ. Mũngĩmwĩka atĩa? Nĩ ingĩra. Rĩu rĩ andũ a Gachagua maramenya ũguo. Rĩu marauga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtina mbara na Kĩndĩkĩ. In fact, Kĩndĩkĩ angĩtwĩta Njoroge nĩ tũgũthiĩ. Nĩguo gwatuĩka. Maithe gwatuĩka Kĩndĩkĩ eta na mũthia. Nĩ ona Kĩndĩkĩ na supportwo arute wĩra wake. Na angĩnja ndĩmũrehe Ngogoyo nĩ ngũmũrehe. Ona angĩũka nĩ ũkaha rũcinĩ. Nĩ ngũmũrehe. Tutamlete hapa. Ona no tũkũmũtwara rĩu Ngogoyo. Ndio akiona atĩrĩrĩ. Twero tũmũsupport. Twero Kĩndĩkĩ ndarĩ na thĩna. Andũ a Gachagua twero tũ support Kĩndĩkĩ. No nyita. Ona twĩta mũcemanio tũthiĩ na tũmũtware Ngogoyo na arĩa kahũtĩro. Tondũ Kĩndĩkĩ ndarĩ na mahĩtia. Na ndacoka ndona atĩrĩrĩ, by the way andũ a kĩrĩma mũrerwo atĩrĩrĩ na ndona nginya andũ magĩtĩkania na ũhoro ũcio. Don't fight your own. Yes, mũtikahure mũndũ wanyu. Enemy ndakoragwo within. Tiaikorwo ndona nyumwe gũkũ mũikarĩte gũkũ. Gĩkũhũra kanyu ona kahana atĩa. Gacokia na mũciĩ. One nĩ kanyu. Ũrĩa mũru kũringana na harĩa handĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgũtwo. Nĩ ũrĩa. Nĩ ũyũ ũraka atĩrĩrĩ kũmũnyitithia kũmũgayũkania. Atĩrĩrĩ, na Gathoni thikũ cia thũkĩte aragũtha. Wa mũcomba. Nĩkĩ mũrahe andũ a Gĩthũngũri nĩkĩ mũrahe Gathoni? Gathoni araugire atĩrĩrĩ. Nĩkĩ mũrahe Gathoni wa mũcomba andũ a Gĩthũngũri? Kĩndĩkĩ is not the one of a taxing. Kĩndĩkĩ ti ũratũrĩhia magoti me igũrũ. Dividing. Kĩndĩkĩ ti ũratũgayania. Insulting our clergy. Kĩndĩkĩ ti ũraruma hunjia itũ. Or messing with the education funding model. Kĩndĩkĩ ti ũrathũkia gĩthomo.
and the national healthcare insurance. Gĩndĩkĩ tu ũrathũkia ũhoro wa mathibitarĩ. We won't lose focus. Tũtikeherie maitho maitũ harĩa mabatiĩ gũkorwo marĩ. Na tũtikũhũra kĩndĩkĩ onaga kwenda marehitha na kĩndĩkĩ. Tũgũthiũrũrũkĩria kĩndĩkĩ na tũmũgitĩre. Amu nĩ twĩ munjugano. Kĩndĩkĩ. Nwanyita rĩu andũ nĩ thekaga na kĩrĩa gĩtũmaga ngeneri kĩndũ kĩega ona ũngĩrora rĩo andũ nĩ marona nona tarora. Ndeto ici ina mũrĩo. Kĩndĩkĩ wĩ haha. Yes. Kĩndĩkĩ haha. Gwatuĩka atĩrĩrĩ kĩndĩkĩ oka mwahũra kĩndĩkĩ rĩ. Mwahũra wanyu. One. Na nĩ mwateithia arĩa me State House kũmũgayania. Koguo rĩ kĩndĩkĩ mũtikamũhũre. Mwendei na mũmũgitĩre tondũ nake hota kwanjia kũrumio. Akinya nĩ kũrumio nĩguo seneta nyũtũ wa Mũrang'a aroiga rĩ mũrigicĩrie kĩndĩkĩ. Nigetha mwarie na mũgambo ũyũ. Rĩu andũ a Gachagua nĩ ta rĩrĩ. Seneta wa Nyandarua John Methu, seneta wa Mũrang'a Joe Nyũtũ, abunge Onesmus Gogoyo, mũbunge tagwo Gogoyo wa Kajiado North, Benjamin Gathirũ wa Embakasi Central, Gathoni wa Mũcomba wa Gĩthũngũri na Njeri Maina wa Kĩrĩnyaga. Maraugire matikũhũra kĩndĩkĩ. Tũtikũhũra mwana witũ. Ndona ũndũ ndathoma ũndũ mũnene mũno hau. Rĩu kũratuĩka atĩ Gachagua loyalists are being trained by men using unmarked Subaru cars. No mararũmĩrĩrwo. Atĩ andũ arĩa macapota ĩni Gachagua diehards and loyalists. Atĩ ũthiĩte ũguo ũrona gĩcubaru thutha waku. Gĩtarĩ number plate. Ũhoro ũcio twaheo nĩ mũmbunge wa Embakasi Central ũgwĩtwo atĩ ona thimũ nĩ irathikĩrĩrio Njoroge. Thimũ wa ũngĩkahũrwo thimũ igu ĩkĩgamba kaũndũ nĩ gũthikĩrĩrio ĩrathikĩrĩrio. Mũmbunge wa Thika Town Mheshimiwa Alice Ng'ang'a mũrata waku. Ndikũmũkana. Aruga atĩ thirikari ĩthiaga kũrĩa yendetwo. Haiya. Mũmenye Gĩkũyũ mwerũ nĩ Alice mũmbunge wa Thika atĩ thirikari ĩthiaga kũrĩa yendetwo. Thirikari nĩ ya mũndũ wothe. Alice Thika Town MP Alice Ng'ang'a also suggested that government goes where it is loved. While that is true, no thirikari yagire kumenya yagire kurutira mũndũ wĩra kana wĩ mwende kana ndũrĩ mwende, thirikari yagire gũtungatĩra everyone wa mĩthurire. Taunona Trump. Tendo the mara mwendete gĩthurire mara na nĩguo kwagĩrĩire no tiguo Kenya kũhana gwĩkagwo. Reality ya Kenya ti ũguo. Thirikari ĩthiaga kũrĩa yendetwo nĩguo Mheshimiwa wa Mbũi wa Ng'ang'a aroiga. Muonia thirikari no matharaũ nĩ kũmweherera. Mwamĩenda nĩ kũmũkuĩrĩria na nĩ gwĩkuĩrĩrio nĩ thirikari nĩ kuuga atĩa. No twarĩtie marĩ thirikari itakĩgĩrĩ kwendwo. Thirikari ndĩagĩrĩire kwendwo. Thirikari yagĩrĩire atĩrĩrĩ ithe ndĩaingĩra gĩtĩ-inĩ irutĩre andũ wĩra. Thirikari kũndũ ĩrendwo rĩ nĩ kũrĩa tararuta wĩra mũno. Mheshimiwa nĩ tarauga atĩrĩrĩ ũguo mũraugĩrĩria amwe mũkaga kugĩrĩria arĩa angĩ. Ũguo mũraga kwenda amwe. Tarĩu twarie marĩ. Tarĩu ndia kũrĩa ira ndarĩ kabete. Na ndĩrarĩa nyama harĩa hathio ng'ombe cirĩ nyama njega mũno. Ndathikĩrĩria kũu ũguo ground rĩ tondũ ngũgĩthikĩrĩria andũ itekwaria mũno rĩ. Ũrakĩigua ũrĩa marauga. Na ndirabatara ũkiuga ũrĩa maruga nĩ mũĩ ũrĩa mũĩ. I agree. Ona ndihigĩte matũndũ kũrĩa thiaga nĩ njiguaga ũrĩa kũrerwo. No rĩrĩ thirikari yagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ keki ya bũrũri Kamau rĩ nĩ ya kana gothe ga bũrũri geitaga mũ Kenya. Ndĩ ũmwe wa mbere ngĩmĩendaga na itakũmĩenda rĩ. No keki ĩno rĩ ĩgayagwo kĩũteti. Keki ĩno ĩrĩgaywo nĩ ũteti. Nĩ ũteti ũrĩtũma keki ĩno ĩgaywo. Njoroge ũngĩthiĩ handũ ugĩrwo mbu rĩ no ũcoke. Tambe ũnjokerie. Ũngĩthiĩ handũ ugĩrwo mbu no ũcoke. Unfortunately maũndũ marĩa tuikaraga namo ma social timo ma political. Haya ũngĩthiĩ handũ ugĩrwo ngemi no ũcoke. Mũndũ nĩekenaga mũno wĩrĩtwo wĩ sawa. Koguo thirikari ĩthiaga kũrĩa ũigĩrwo ngemi. Haya mwamiugĩra mbu ndĩgũka. Tuthiĩ back page. Back page Mheshimiwa nĩ acira hau wa Mbũi wa Ng'ang'a. Back page nĩ ũrĩa University ya Moi ĩrĩtwo. University ya Moi ĩrĩtwo heheto. No na mbeca kũrĩ yo heheto ũrũgamĩrĩri mũru. Project gũtarĩ. Tondũ kũratika ĩrĩtwo atĩrĩrĩ kũratika nĩ kũhe mbeca heto the nditũrĩte. Na nĩ ciringi bilioni 2 na milioni 200 embezzlement. Na nĩ gũthondekwo mĩbango fraudulent infrastructure projects. Sathikĩrĩria imoigwe andũ arĩa marathuthurio nĩ EACC nĩ ũndũ wa kũnũha University ya Moi. Vice Chancellor wĩtagwo atĩa Kamau? Isaac Kosgei.
Chief accountant wetagwo atia? Egla Samoei. Head of procurement wetagwo atia Kamau? Wilson Bet. Head of development unit wetagwo atia Kamau? Moses Kipkulei. Meritwo atia to heudu maritwo? They are meritwo metware na maguru mao kuria wabici cia EACC Eldoreti mahungwo mahuri maheane ndeto iria moe cigie woici wa ciringi bilioni 2 na milioni 200 ni moigwa Njoroge na Kamau hau 2.2 billion Kamau gũcaritio tũmĩbango tũmĩtabatia fraudulent infrastructure project wacaria kamwako gatarĩ na kũrĩa karĩ gakũrĩa no ti gwakwo atĩ kũrenda gwakwo university acha nĩ kũrĩa corruption ĩrĩa ĩrarĩ Moi University nĩyo tũmĩte university ĩno turie ndu tatiga ũguo ithũkane tathikĩrĩria gũgĩakwo library kũu rĩ tathikĩrĩria the commission is also investigating alleged corruption in the award of tender for the proposed construction of phase 2 of the library na kwa hiyo 1.1 billion while the work was worth na installation share 1.69 million for the same project na hiyo project hiyo ya 1.1 billion the plumbing drainage and firefighting tender which was unresponsive and the mechanical ventilation and air conditioning installation works at a contract sum of 35 million was also part of the ongoing probe. Yani besa siretwo kuriyo na thirikari rite kona mahitio. Na wira okaruto wira mucongi, wira moru, wira wa besa nyingi no ti wira wina kuriyo ri, ti wira uroneka ni wira hoyeyo. Hau mwena-ini naho turerwo atiriri, to Moi University itete bia. Ma university mothe ma muingi wa githinji ri, mothe maturanirwo ri, matete kuhitukira wasted graft 14 billion Kenya shillings. University ciothe cia muingi kuhitukira uici na witangi niguo westigirite goitanga kunuha ke kuhuthirania kindu wa uguo university ciothe itete ciringi bilioni 14 kari kigithiaga na mbere thini wa university cia muingi Tokorati Katri kuna besa ta milioni 560 irregularly disbursed by 9 public universities in the form of allowances, overpayments, penalties and avoidable legal costs. Undu ucio nguriagwo ni ati thabari ni turathie Dubai ni turathie Zanzibar ni turathie research ko ni turathie ko na gutire kionia gikaoneka noigwa besa imwe iheanitwo besa ikaheanwo makiria icio milioni 560 cikaheanwo na allowances matagiriire overpayments kama ukarihwo besa nyingi ukireiria wagiririe kurihwo ugacoka mukarega gwika uria mwagiririe mukahurwo penalty na icio ingi mugekora igoti-ini kindu mungira avoidire taru kama uhe maundu tangiuga haha tondu tungimauga kana tungimeka uria gutagiririe tungiga kurumira mitaratara ya wandiki wa mohoro tugutwarwo igoti-ini undu ucio ungi ni kuhingura riri to campus totari na kuria turi satellite campus na no beca turaria nyumba icio ni gukomborwo irakomborwo ya ukaiguanga university ngania ni taru Kenya University hinguri ate Kigali campus do we really need it to njira cia kuria bia tutiambe tuthomithie guku tuiganie na riri kama mbeca cio huthikaga cia research gutiri university iria cikoragwo rura taru mundu ranjiraga atiriri akoretwo ekaga research na riri na thamaki research ya thamaki hindi ya covid ureka research ya thamaki ure thamaki yo niki kiratuma imwe ihote mahuri mahote gutorania gukira mamange iria rwiru tauni na rwiru gicagi na njira nguhitukirikia na ngatheti ino ni ati githomo kia university Kenya kina thina muingi muno wakinya ni horo wa arutwo kuona mbeca cia guthoma ni thina wakinya ni horo wa urugamiriri ni thina woici na witangi na ungumania ni muingi muno university ni cia muingi taru university cia hinguririo last week ni ciracoketwo last week tiguo staff who are on strike are yet to receive their salary arrears even after indication that the National Treasury had disbursed 3.5 billion to cater for the same. Matingionerwa mushara tondu mbeca igikinya kuria Njoroge ni tharo handu hacitumirwo kuri handu mishara cireka undu ungi mbeca igikinywo gwiko igitharanwo taru university ya Jeto ni riga kuruta milioni 239 itari na rutha rwa treasury githomo ni giathukire Kenya ni twitikire uguo na tiende giathuka ni ugwati munene muno kama githomo kihutitio tondu githomo ri nikio kira inform rucio tugakora atongoria mahana atia wa mbere kama murutwo ri ugatuika ndagitari rucio university thaici yes lecturer ni agomire tondu ndarihitwo arutani a Moi University matuire kayaga manegenaga andu acio Njoroge na mundu ena mathire mundu ena mucie na family
arendwa arore nako nĩ kũritũ ti kwega thirikari nĩ kwenda ĩke kaũndũ no menye mũngeni na gĩthomo kĩa university rĩ tũtetuĩka bũrũri wa irimũ mũtari wa mathabu mũthũrimi wa mathabu ma thirikari wĩtagwo Nancy Gathũngũ araiga atĩrĩrĩ weak systems ugakora andu mathondeke matina mitaratara miega ya kumenya kaundu gagikeka katari kega and a failure to account for a substantial amount of money were widespread according who noted failure by the entities to fully support payment cast doubt on the authenticity of the reported expenditures ugakora atiriri nginya mara muraiga mwikite muri andu ya university ri mbeca icio muronania nginya ura muhuthirite ri stire nginya na support ya document iria ciagiriire one koguo na njira nguhire ne mbeca cia uici na uitangi ihuthiritwo uru na ni tuigwa university ya Moi iritwo ni andu aria metitwo EACC magathuthurio umwaretwo Kosige ucio ngaretwo Samoei ucio ngaretwo Bet na wakana retwo Kipkulei acio nĩ marugamĩrĩire university no ya Moi ĩrĩkoretwo na mathĩna maingĩ mũno nginya rũhonge rwa ũthuthuria rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ rũkamera muoye magũrũ manyu mwĩkinye office citũ cia Eldoret mũtarĩrie haya tukinyio hau nigetha tuge ihinda rĩa The Standard thutha ũcio gũkorwo na Judge David Mwangi kuma igoti rĩa macira ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie oguo mwiroreri ni ukorwo na kanya gakuria jaji kiuria makiria uhoro wige macira ma migunda na nitha aria thagirite ukorwo no uhoro no memerekia murihire tukorwo na kambuni ya Uwezo Lands Limited haya umuthe ni migunda umuthe ni migunda na kaine mamuge kuyo ni mugunda ati ona nira ni ndatinda ngetha by the way ni mugunda mwega muno haria Kabete ngogo kainyanya ndenda kwa kama fulati hau Muroreri entorash. Yes Kamau. Yes Joro. Ndona rigeno na Kamau ala neti ni akugeithia muno. Na njira ati unyihanyihie riri. Protocol yaku ina maundu maingi muno nenda gukinyira mahindi no rathi rutha. Ati ni rongereire thigari menacing. Yes. Menacing looking. Andu acio mangitagira ri. Andu acio no nginya o aria na ona njira ya mwanya muno. Tondu ni megukuhugurania. Ugioka na njira tari njaga ni megukweheria hau Kamau ni aragucaria wala neti wathi rutha na riu akaiga atiriri no wega gaku ati timu-ini yaku ndanona irritating mouth person ara group-ini yaku ri there is no one who is irritating and mouthy gutire yau cio nugo munya koria wina guo no ati heno mo security very very menacing anake acio ni awira na ni ndigikimera uria mekuruta wira wao yes but Dr. Kamau no aria na Kimani wa protocol wa kuria mangu Kimani wa gacehi wa protocol ne kubanga maundu macio ne kumuoni uria guthiaga how to approach mundu munene haya kaundu ni ngwenda kuga ndita mu Kenya ri thirikari ona mwathie Mount Kenya mutirendwo ri thimu wake bara thi muthondekere andu maundu maria magirire to nginya muthi kuria mure muthie guothe nginya kuria mutarendwo andu maheo tungata utungata ni right ya mu Kenya na ndege ku reciprocate atina kwenda kana kwa kwenda taru barabara yagirire gwakwo kundu guothe kuria thirikari ira support na kuria tara support no ririkane atiriri Njoroge bado turi thini wa third world country kuria uteti niguo ugaga maundu mamwe megwikwo atia amu ungithi kundu ugirwo bu ni hinya muno coke kuo no ngithie kundu ugirwo ngemi ni wigua wakena kama utajira atiriri taru tuge ni ndirakurumia piu ucoke thio na mbere na kunjikira maundu maria mega gukurumia naki utagikiaga gutaka ithino imwe kiwega wadungikiaga kaundu ri hura nako haya riu maugira thirikari no bu ni arisi woiga mheshimiwa wa arisi wa kuria thika maugira thirikari bu iguthi kuria ugirwo ngemi tondu thirikari ithia kuria yendetwo kuria reonio wendo thirikari akire ta mundu taru Njoroge ungithiaga handu karumwo ri nyona ingiona mundu ranuma ni ndimo njugaga atiriri wangiko ni ranuma ri aiko he maundu gugwikira njagire wikata mundu ni ngumeka no ndigukuhe time yo renda no ngithi handu wonio wendo ri ndu gucoka ho that's true you are right but hakinya thirikari ndiri na bahati they enjoy that privilege yaku ati no uthure uguthie kuna no uguthie na niko uteguthie thirikari ina obligation ya gutigirira kuma load wa guikuruka nginya na uko Isebania kuma Mombatha kuria Kinango wambate nginya Turukana ndirarega no umenya maundu mau urathi kuga ri uteti niguo utumaga mekike I agree with you totally koguo mangirora mone kwanyu no bumura maugira no mabe matige barabara icio murenda thendi cia beitwarwo kungi
na kama he mundu oria kiuria tugakamira turariririo ndo cio haha kana ni heo ciothe iracokio kana no mbia icokagio ni njonete mbeca tu igicokio na muthikabu akarega ngari ni aheirwo ngari akirega na aria macoketie ni kanitha wa Catholic ti othe mahetwo mbeca macoketie kanitha wa Catholic no guo coketie kiumia ni kwaheanitwo kanitha ungi wa idi wa Kirinyaga 5.8 million 5.8 million rukire kirori atiriri ni mandu ni maretikania na kanitha ya Gatoreki ni igucokio kanitha wa idi ni coketie iria ciana heno ni igucoketwo kwa na kiheno kungi ciana ku mbere icio ni njuranaga icio ni turite ici cia riu ati kanitha wa idi wa hiro 5.8 no ni president na deputy kaike mena na mbeca atia kai mushara wa utari wamenya atiriri president ekoro hetwo mbeca ni katiba cia kurani mibango yake ya ofisi yake nginya hospitality icio ni mbeca koragwo gairwo ciake ciakina ni ho arumaga ngucia ni ho angiruma tondu no ndigo kana mushara mushara heo milioni 1 yani na mweri agiciria ne ko heanite kitu 20 kana thate gwa kiumia kimwe president akoro heana milioni 10 tuge 20 no akoro heanite per month kana thate mucoke muhure uyu indo ici riu archbishop uyu gwetwo Philip Anyolo tono wikiriirwo ngatheti no ya The Standard ha page ya mbere ri tiria mbere kurega mbeca na kanitha irahetwo 2.8 million igacoka kerwo igire ingi guko thingira wa irege iria 2.8 ni iracokirio ihenya muno tondu mutungatiri yo archbishop Philip Anyolo ndetekanitie no maundu ta macio ma kuheo bia airwo ngari ya milioni nyakirega hindi ya murirwo na hindi yo deputy president yari deputy na ndarikana kiamurwo by the way hari cherehe nene muno hari akinari ni wa mukireirwo ni kumurehe ngonya guku Nairobi archdiocese ya Nairobi ndarikana agerirwo kinari this is a very very senior position in the Catholic faith riu kuratuika ati ni mundu muhoreri ni mundu ndari tukutuku no na smile jaga muno take Julia atiriri andu ta aya ari marega gukuruga magitikia utongoria kana ne ko hakwo ndoro mutangike muthura Bigwera turero ati his smile and calm nature hide the character of a tough cleric guided by principle. Tondu utikidu kia fata kamau ta gukorwo we guided by principle. Mirugamo miega. Joroge ate mirugamo miega utetine gutire rukanitha no gwa siasa ndoria karaja wa meki. Wati kamwega ndongithurwo. Siasa ya ndume wabera andu ni mendete mundu henanagia. Ito no gwithurwo tiko. Number 2 notice it andu ni mendete murumani. Taru he mundu ihotida akirumana ku mukoragwo. Na ekwendwo muno ni andu akirumana. Na arumanaga ciugo imagigi. No ni ekwendwo muno. Na kendo. Kuragana. Ni dio nike mundu oragana endagwo ni andu. Kana okaigwa mundu na gicira kinene muno na agathurwo. Eni. Wina gicira gikungetheire oguo. No gathurwo. Andu mendete andu aya me mitugo itari mirungiriru. No gwe turero atia. His smile and calm nature hide the character of a tough cleric guided by principle. Ni andu igana twi nao guided by principle. Kwa mundu ucio uri araria kana uri areka. Nginya we urandika message kana we wandika comment kire. Are you guided by any principle? Riu umwe wao akiri haha. Akiri umwe na ka Kũmuramura ngathĩti. Rangi wa mbeca. Kanitha ucio ungi no coketie bia 5.8. Ruta ta ugatathi page 2 ruo ni gukunyitana makiria. Tatu hede ta ici. Ona utiko no turanjitiria ngathĩti ya Nation irandikite uhoro ira. Uyu wa Demolitions. Acha hau iguru fiu. Our purge against Gachagua allies starts as 300 workers sent home. We andu 300 ni marikatirwo wira. Wa Gachagua. Andra marutaga wira gwa Gachagua ri. Morioke. Marero contract ciao ni marandikirwo marwo marero atiriri. Contract ciao ri. You're gone. Riu ha marathukio nao acha. Taru kwe marandikitwo kwe. Sources indicate workers hired on contracts 2 years ago during Gachagua's tenure at Harambee Annex and Karen began receiving dismissal notification over the weekend via text messages. Marandika wiro mundu ka message ukerwa atiriri. The message informed them that their contracts had been terminated. Ekenjuria kiuria. Na ndiroria ta mundu wobirwo ni Ngai. Andu aya 300 marandikitwo ni Rigathi wa Gachagua eta mundu kana marandikitwo ni wabici ya Deputy President of the Republic of Kenya.
marandikitwo ni Gachagua mundu kana marandikitwo ni thirikari kiuria kio no nyende njokerio tondu angikorwo marandikitwo ni Rigathi wa Gachagua eta mundu ito ria angikwandika gwake mucii no angikorwo marandikitwo ni government of Kenya aya ni aruti wira thirikari ti aruti wira a Gachagua no ndacoka ndona marandikitwo na contract ku contract yao yari riri maybe pegged on availability of that space kana wira ucio tono korona ke uguka nake ukana andu ake no hatire na kihoto kwaria ma kuingata andu aria mararutaga wira kwa Rigathi wa Gachagua. Of course atiri kihoto ithituwe wanjira hatire na no seneta Kenyo ni araumire kamite yo he kamite ya kuria senate we ni araricainire ni araricainire araugire ni ikare na iranengerwo mundu gwitwo wa Matinga na aroya wa Matinga na aroya meni seneta wa Laikipia kehera seneta wa Nyeri akoya na seneta wa Nyeri aimite kuritawo Mathira na Mathira nikuo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua aimite na mubunge wa kuria kibeferi gutwa kwa muhe araiga atiriri no rugamiririe kamiti itago integration committee regional araiga ni arona dalili cia kuingatwo. She hinted at her impending removal. I introduced myself as a chairperson, but I want to say here that if they remove me, I welcome the delegation here today. Acio angĩ nĩ tũrakiugĩte ira ona ndĩndĩ Nyoro nĩ marona ta mangĩeherio James Mũrago kama ũrĩa senator wa Murang'a ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrĩmi mũndũ gwĩtwo Karũngo wa Thang'ũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire trade na Gakuya Bazu rĩu maingatwo rĩ mameheria rĩ gĩkũyũ kĩrĩa gĩgũtigwo kuo rĩ no ũrĩmwĩraga mwarũmwo thikĩrĩria rwĩmbo rwa Kamaru rwĩtagwo tũcoke maganjo mũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu tondũ rũraria maũndũ ma mũthemba ũyũ kamwata tũthiĩ page 6 tondũ nĩ waingata mũrũ wa nyũkwa rĩ tondũ nĩ wahũra mũrũ wa nyũkwa rĩ tondũ nĩ woraga mũrũ wa nyũkwa rĩ no ũrĩkwĩraga warũmwo nĩ tũraria ũhoro wa public participation nenda gũtwarwo kũndũ gũtiganĩte ici cia Anyoro tũtiaria tũthiĩ page 6 twaria cia Anyoro kũratukana mũndũ mwega mũhunjia mwega mũndũ wĩ mũrũgamo na mũndũ ũthikagĩrĩria na tuakũhakwo tuakũkwĩrwo ona ndamũkagĩra iheo icio ndari na bata nacio ndũkang'ũang'ũe ũthiĩte kũrĩ we atĩ wathi kũmũhaka ndangĩkũigua page 6 nĩ Kĩmani wa Moro Kĩmani MP na ndio chairman wa kamiti ya finance na ile turonire aretwo president's blue eyed boy ni kuratikiria atiriri kwenda tato sifao twa watho twaregetwo watho-ini wa finance bill turahana ta turenda gucokio kidogo no ni gukomba kuoyo mawoni ma muingi no athi kuria Mombathari there was low turnout andu matinoimira guthikiriria muheshimiwa uria aramera andu akiria nogu akiri kunoga andu manogete. Now the problem is even the few who turned ona acio nini maria yumiririe ri poked holes on the proposed changes maratarurangire yothe gutire kwena mahoro maingi muno megie uhoro cio mareria mwecimiwe heria mendekithia mayoroka namo abe mutunyihirie ngarama ya uturo no kuo Siaya ithu tironi kuratwarwo Siaya kuratwarwo kundu kungi gutirarehwo guku ri Siaya maraigire matikumira why maraigire matikumira because they believed that they did not attend the public participation exercises because they do not believe their opinions will count. Uguo gutire gwa thirikari kwega. Mareciragia ati magaguka kirima ati meguthina ku maugirwo gemi. Ona ku maraugirwo bu. No aria marakire maraugire atiriri. Tathikiriria makamau. However, the public participation registered a low turnout with women, the elderly and a few persons with disabilities showing up. Taurira maitu ndathire cukuru. Andũ arĩa marokire hau no atumia na andũ akũrũ na andũ arĩa mena mawathe. Among the issues the residents want addressed in the finance bill are low cost of farming, ago nĩ maũndũ ma ũrĩmi magũithagũithio thogora, building and construction material cigũithagũithio, na waiver on tax on the NSSF fund. Tũrekeria hau ndiona page 20 bũrũri ũkwagĩra ũyũ page 20 andũ mareheana maoni mao ndĩreria mũndũ ũngĩ atirĩrĩ no na social media ona ũngĩthiĩ hau na wĩ mũtongoria ũrumwo social media ndwagĩrĩire kũrakara wagĩrĩire kwamba kwĩyũria atirĩrĩ ũguo ũrerwo nĩguo kĩu nĩ kĩũria kĩa mbere
Nanyita uguo rerwo ri niguo kana we mutongoria ona wona ukimenwo kana ukirumwo ri wagire kwiyuria atiriri uguo maranjira niguo agikorwo niguo ri niki njagiririe gwika agikorwo tiguo ri niki njagiririe gwika no kurakara ati angotirio kihohanio gicokagiria andu social media kundu guteanga mahinda ugikirumaga andu ukionagia andu matahiko na niwega kuririkana atiriri kama nginya we bara andu ni arakaru ndugathi guthoragia mundu orugo kana wira mundu kaundu ambe othime nginya miari ire orera mundu andu ni arakaru na ni anogu ndakora ira ndatinda kabete na nguthikiriria muno ni njikaraga na andu fiu na ni ndicaguraga mundu atukwaria nake na ni uthikagiriria kuma soja nginya mundu wa miako nginya mundu wa moko othe mugaikara thia gakwira no ni ukuigua kaundu marauga turikie na page 20 ikwe fegi ya Equity ni yeka wega thengio Equity Bank ndiki yeka Equity Bank na ndi wayo kunyihia interest ya roni okay ona njoherera ici cia njoherera cia roni Equity agituika fegi ninge ya mbere kurenga gutunyiha nyiheria tondu Central Bank ni ragwitha gwithirie njoherera yayo ya maroni ri runa fegi ya Equity niyo ya mbere gutikira kurumirira mubango ucio kana mutaratara ucio ruo githie woerwo ni Equity okuya na raithi agiko ni urai na roni Equity ni rukunyiha nyiha kiria interest rate ire ya njoherera ire urarihaga uguo Equity ni fegi ra set standards cia maundu thengio muno Dr Mwangi na Dr Peter Monga atongoria Equity ni kuigwa muingi na guthie na uria muingi ungienda riu thaici ungienda karoni njoroge reke twarie cia Equity ni itu ungienda karoni uthie wo Equity ni ukuoya na mbeca njegega kokira uthiete kungi ni cie gatheti-ini andu afegi cinge mutikamene ni gatheti iandikite uhoro wa fegi Equity uria kuretwo fegi ya mbere kunyihiria andu ma interest ma roni ni uracira wega muno mundu wetu tondu nigetha riri na andu murigo uria wikuo ni muritu muno ni gukwenda gucario njira ya andu kuhuthirio murigo ni murigo ni kuritu njoroge andu mtiakenu kaundu kanini uguo ni mugukanirira na mundu na njira itari njega tondu andu ni arakaru na ni andu marakaritie ni kinjoroge nona maheni ni kindu kiuru muno na muheni ni ari matuko maheni ni moru teru gitura nguhenagia haha nona ungihenio muthiri rucio no nginya caria maheni ma gukamba maheni mau tondu nduririkanaga kana ukorwo wina memory njega bathi ungenda kuhenia andu ukorwo na memory njega muno tondu umenye no marandika handu ni makaririkana urakingira ngoro-ini uraingira ngoro-ini riu andu mako watuhenio umuthi ningi rucio watuhenia ati hagira mai ma ngima njuke na mutu mai magatheruka makahua ningi ukahura engi hagira kuhenia andu ni marakaragio ni maheni njoroge he bata undore ngiaria nigetha wire andu aya manyihie maheni ona kanitha ni raugire maheni maria me bururi ni maingi muno kama no nyenderere twa thimu ino yakwa nigetha tukarigwo nikingwikaga ino ni page itu ya YouTube aya how to live no githoma kiria na no nyende thirikari na andu a thirikari ri magaikara magithomaga uria a Kenya marauga ago ni page teo itu toni live ithio tikindu twera mundu uria kuga andu mathikiriria turamuramura gatheti no uria twa maundu maria twa articulate haha na ugithoma ri it will tell you how the people are feeling what the people want tondu ni moikiria marenda by the thirikari reke ndimwire andu a Kenya marakwirorera ni moikiria marenda na no ukorwo ngacira karenda kumatwara we urona niko kagirire wona we president no riri kirindi gitwaragwo uria kirenda thikiriria imagire uria arenda mwike uria magire aroiga no nake magire akiandika message ri oi please marumanaga ni ndamenyerie ni ona makenumagirwo hau ni ona ndire ndanarumirwo hau ona ni ta hindi ya campaign ndarumagwo no riu maria twakiugaga but we listen tutiagaga riri tutiagaga kiria tukuona kuma hario tondu maundu ma ni ma informaga nginya ageni ira tugwita na maundu maria mothe tondu a Kenya ni maramenya uria marenda he mundu warumo haherwo oya thirikari o inokia gwaku tuwe thirikari o inokia gwaku mega gwaku ikombe iyo ni page ito ya YouTube na mugathiaga hau mukerorera uria andu marauga a Kenya marauga atia Boniface Gathoni arauga tho ya mugikuyu no mugikuyu haya nyumba ni tume itoro riu ni hindi ya kahinde meruka ucio aretwo Perry kikiwapu etao kikiwapu he andu metagwo nio nate kikiwapu na nyumba itu acio matire itheru kikiwapu arauga atia kikiwapu arauga Nyeri kuna usaliti
Ni wahũrĩrwo thimũ. No cio rurakĩhũra thaa ici nake. Nĩ namba ĩtarĩ serious. Ndũngĩhũra thimũ thaa ici tũyo nĩ ya. Nĩ ithaa rĩa thaa 2:30 nginya thaa 3 ngũkorwo na andũ a Uwezo Lands Limited we ũmemerekia mũrĩhĩre na nĩ tũgũkorwo twĩna mũndũ ũgwĩtwo director ũndũ ũmwe na CEO Wainaina ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Maina tũgũkorwo nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Thengiũ mũno na nĩ twĩna Jaji David Mwangi wa igoti rĩa mĩgũnda. Ithaa igima tũgĩcira cia mĩgũnda mwĩroreri na ũkorwo na kĩũria namba ita ya SMS nĩ 22488. Ngathĩti icio twa Kũmuramura ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga. Ngathĩti ya Daily Nation makoragwo Kimathi Street Nairobi na ngathĩti ya The Standard makoragwo Mombasa Road na nagũkũ thutha nĩ kũrĩ contact cia editor cia kũu kwao mũndũ angĩka atĩ mũndũ angĩkĩhũra hihi nĩgetha akĩandĩkwo rũciũ tũmuramure ciake. Asante. Reke tũrĩkĩrie hau andũ ciothe mũgũtwĩroragĩra kũgerera njĩra ĩrĩa yothe mũndũ atwĩroragĩra nayo arĩa megũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Karibu sana na tũkenaga mũno, by the way we don't take it for granted inyuĩ kwenda tabarĩra ĩno itũ ya Inoroci. Tidia wega tũgũcokereria kama magũcokereria na mũndũ ũgwĩtwo jaji mũcirithania. Kama we don't take it for granted by the way. Na this feedback is very important. Ndĩrera ataku macokie mbia.